Haya, kugera baba. Wewe. Huyu ni mamangu. Haya, tariki murenderere ni kuri seria. Huyu ni mami. Huyu ni mami. Mamangu. Huko ni gwakwa na ndukarehe kiria mumenye boyfriend mwambe mumenye uguo. Ona no njuge ndi muka wake. Ĩno ndĩrecirĩtie atĩrĩrĩ nĩgũkũhũragĩra thimũ gĩtiribũ gĩkĩ ndĩ gũkũ rĩ ndĩcoka rĩ nĩ njarie kaũndũ nĩ ndĩranoga mũno nĩ gũikara ũguo. Nĩũĩ ndeciragia ũthiĩ na gũkĩenda tuongerere kĩrĩa tũhande irukuma iria cia marigũ. We nawe nĩ gũthaka. Nĩ atĩa ũngĩ ũgwĩka? Ũreciria moko maya nĩ ngũhota karĩ wĩra ũcio. Wenje ni ndenja ũguo rĩrĩ to kũharũkia ũrĩharũkagia. Ndenja. Atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ wa ndahuhu. Weciria ũmenyerete niĩ icembe nĩguo ũmenyerete. Okay, nĩ atĩa ũngĩ ũgwĩka? Niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ no nyambĩrĩrie kũruta wĩra wa rĩrĩ wa kũrũria indo. Ĩĩ tũnyamũ ũguo tũ. Indo irĩkũ? Ndakĩonia andũ mũndũ aroya karori ũguo akoya karori akorwo nĩ ta gũkũ ũguo ngoya mboga cia gũkũ na ngoya mboga cia gũkũ ngatwara haha thoko-inĩ. Hiyo miezi mbili tatu. Areke ngĩkwĩra tiga nĩ inyuĩ mũthakaga na maũndũ. Ĩno thaa ici kũhanda irigũ ũguo irigũ rĩtigũrĩkaga rĩahuanire ngũrũthi. Irigũ rĩũkũ. Ndũkoya karibu. Eh, karibuni. Eh, asante sana. Eh, ĩ Gacaru. Na wĩna ageni. Arageria ageni. Ũkũngeithia ũrarĩtie guoko ĩ. Ndĩna ageni no ti ageni akwa. Oh, nĩ aũ? Nĩ anyu. Oh, ũhoro wanyu. Morũrĩte mũthenya mũgima. Na nĩ mahuana nginya kũhunyũka mahunyũka ta ihĩ. Ah, poleni. Kwanjia kwarĩria andũ ngingo to. Karibuni. Ah, mũtikĩingĩra ikĩraga ikarai thĩ. Ona mũtikũmũingĩria nyũmba. Aca, ĩnĩ rĩrĩ, ũyũ nĩwe Wandahuhu no nĩ mũtumia wake. Na nĩ mwerwo karibu. Mokire gwaku rĩ? Twacemania nao njĩra manjĩra ngabanga itũra rĩa ngarĩrĩ kwa ngakĩ. Ndamaũrire ndanietagwo kĩrĩa haha hetagwo Gaitegi. Haha haitũ. Nĩ mekũgwetaga na nĩ mekũrigagwo nĩkũ. Rĩu tondũ ndamũkinyia rĩ. Aca rĩu ndũgũikara thĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, ndigũikara thĩ. Okay. Ageni mendaga makaheo nabathi ĩ. Magakĩaria. Sawa, thengiũ rĩu tũrehe ageni. Kamũgĩthiĩ na wega ageni. Atĩrĩrĩ, kamwe gũkũ nĩ mwendagia kĩrĩa. Nyina ũrĩa ona ndĩrĩtwa nĩ ririganĩrire. Mwatua gũgĩthiĩ mũgĩthiĩ na wega. Na Na hau mwangora rĩ, nĩwona hau hena kangĩti ka mabati. Kũu nĩkuo gwakwa njĩtagwo Gacaru ĩ. Moka kamwe nĩ twendagia thara. Eh. Reke ciume nene. Kwa heri. Mũrĩega. Ĩĩ nĩ maitho maraheria kana. Kĩ? Aca matikũhenetie. Ũ. Nĩ niĩ. Mĩaka igana? Mĩaka mĩingĩ biũ. Arĩ mwarimũ waku kana nĩ kĩ? Ndĩcenjetie tondũ wakĩrĩ mũnini. Ũ, nũ arĩ mũnini? Atĩrĩrĩ, kamũine nayo. Nĩ twaina tene. Mwathomaga nake? Ũyũ nũ? Ũyũ nũ? Wetagwo atĩa? We mũtumia? Njĩtagwo Kagũre. Oh. Mũthuri ũyũ rĩ, nĩ twoine nake tene. Na mũndũ arĩ kũbatara mũndũ. Tuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũtumia rĩ. Mũtumia rĩ. Nĩwe rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo ya mbere tũtaranakĩonana rĩ. Nau? Nawe rĩ, ũyũ agĩthoma rĩ, handũ tuonanaga yani twaikaranagia nao. Oh, kwao itũra na baba wao. Na bamĩrĩ yao. Oh, nĩ wega atĩa. Rĩu rĩ. Ũyũ nĩwe ũyũ nĩwe ũyũ nĩwe nĩwe ndĩmwĩtaga Waigua. Ti Waigua? Rĩu rĩrĩa arakinyire kũhikania rĩ, aranjia no ende kũmenya ithe nĩgetha nake ithe agagĩũka agagĩũka ũthoni wake. Ndauga ndĩmũrehe. Oh. Atĩrĩrĩ he maũndũ mũndũ atangĩgĩtindanĩra. Ũyũ rĩu nĩwe yani okay. Nĩ twaririe. Atambo tiga Wandahuhu. Akĩrĩ o mũnini. Ũyũ mũirĩtu mũnini ũkĩmũhitha ihu agĩciara kĩmwana. Nĩ andiĩ na ũru noguo woka kũhoya ihu kana I mean woka kũhoya ũhiki. Thĩna nĩ matigũrũ thĩna. Kĩrathimo kĩa daddy. Bas. Kĩrathimo niĩ ndina thĩna nakĩo. Ũru nĩ gũka kũgĩra. Ũru nĩ gũka kũgĩra. Naigua mũtumia? Ũru nĩ ũkĩagĩre. Okorwo nĩ kĩrathimo nĩ kũhikania ũrahikania. Okorwo nĩ kĩrathimo mũtuĩre mata maumagare. Hatarĩ na ũndũ ũngĩ. No kaĩ gũkũ nĩ kwega kwanyu baba. Ũmwĩke ũguo. Daddy. No gũtigakorwo tathikĩrĩria mwanake dadi etetwo dadi ona ciana ciake ciĩ kũndũ kũraihu hakorwo ndauga atĩrĩrĩ nĩ kĩrathimo no hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, okay, we are sorry gũka kũ interview nyũkwa. Rĩu rĩ ici nĩ atĩrĩrĩ tũtimara mũcemanio wao kũ nĩ mũciĩ tondũ thakame nĩ yake rĩ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ mũtumia anga ndũranjigua ũrĩa matũrana ngoja ũrĩa matũrana nĩ akorwo na matũ tũtiatũraga nake no thikĩrĩrie. Waumire oithĩ ndatuĩka nĩ ta mũrũguo na ũgakũhoya kĩrathimo. Kĩrathimo nĩ rĩrĩ kĩrĩ imwe. Ningĩ baba rĩ na nĩguo tũkĩrĩagwo nĩ mbembe kanyũmba karĩa mami tuikaraga nake rĩ naguo na nyũmba nene nikaĩ gũkũ ndĩramba kuma ũmũthĩ nĩngũrara ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ ũũ nĩ ũrahikania na auga mbembo nĩngũrara. Ũrare kũ? Nyũmba ĩno ĩigiga ndakoma nyũmba ĩigiga. Ũrare kwaũ? Kwa dadi. Umenye ona asa no nĩ ndĩmũthomithĩtie na arĩkirie university kĩ ona nĩ wakĩndigĩire mũrigo. Atĩrĩrĩ wandahu mũthee no rĩu haha rĩ ĩhĩ he handũ mũratemba mũrate njĩra ũyũ niĩ ndigũkũhenia mũndũ harĩa twakinyanirie rĩ rĩu kwa mũtũtũ nĩ mwakinyanirie wakoma na athuri akũrũ akĩwe okire akĩhanda mbeũ na ndekũbarĩrĩra. Wewe huyu ni mamangu. Haya tareke nĩ kũrĩ ceria. Ũyũ nĩ mami. Ũyũ nĩ mami. Mamangu. Gũkũ nĩ gwakwa na ndũkarehe kĩrĩa mũmenye mwĩkwene mwambe mũmenye ũguo. Atĩrĩrĩ ona no njuge ndĩ mũka wake. We mũka wake kũ? Weru nĩ mũka wake kũ? Nĩ ũramenya mwĩ Kanyanga. Ndĩ Kanyanga na tera mũka gwakire. Ndiakana nĩ mwanake wakwa no rĩu rĩ nĩ ũhĩtũkĩtie mĩaka 18 nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 18 sawa nĩ ũguo mũndũ mũgima rĩu rĩ harĩa ũngiuga atĩmũteithirie mbere ya thoguo we na andũ mwana ũyũ kweri ndakũnyitĩire thoguo atĩ ndũnjũĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa tauma nja wa ngĩĩ nawe kira mere mume mathiĩ dadi abathikĩrĩria dadi abathikĩrĩria kaũndũ kamwe ici nĩ koni mani tondũ mokĩte na ũhoro wa ũhiki rĩu mwacoka wekĩra ũhiki wauma ũhiki wekĩra mbebo ũguo wekĩra mbebo wetagwo Kagure ndabathikĩrĩria nawe ndabathikĩrĩria dadi mami ndĩrakwa atĩrĩrĩ dadi no thikĩrĩrie wega nĩ wetĩkĩra ndĩ your son na ndĩ mwanake waku rĩ nĩ wagĩrĩirwo nani kũnyita o ũrĩa ahana akuongithie rĩu thikĩrĩria no ũraria ũria mwana ndarĩ na adabu tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ akorotwo akorotwo ũguo hekĩũria wanjũria ndimũrĩkie kwaria dadi ndĩrauga atĩrĩrĩ wagĩrĩire ũnyite ũrĩa ahana mami nĩ athomithirie na ngĩrĩkia cukuru ni kĩrĩa ngwendaga rĩ nĩ kĩrathimo gĩaku na kĩrathimo gĩaku rĩ ona ũkĩndathimaga rĩ nĩ ngwendaga ona niĩ ũmbe igai rĩakwa haigai nĩ ũkwamba gũtembeanga ate mũtwara mburoti haigai no mburoti mwĩke atĩa igari no ona no twĩkĩre DNA rĩu ngũria atĩrĩ dadi ũraingĩ guoko ũkandinga nyondo niĩ huana ta nyũkwa sorry na nĩ waringa nyondo kokira gũkũnyitana nyondo ũraringa nyondo haha kaĩ maũndũ maya marathiĩ atĩa ndĩrakwĩra atĩrĩ wewe kĩhĩ gĩtarĩ na handabu hatirĩ thĩna ndĩrakwa atĩrĩ dadi mũrume na agĩe na haki na nĩ sawa ndĩrakwa atĩrĩ dadi gũkũ kwaria nĩ tũthiĩ ona twathiĩ igoti-inĩ nĩ ona igoti tarĩu ingĩgĩa Rĩu nĩ ngoma ciana kũmena Rigo husband wife husband but I'm your son ona ndirenda niĩ ona Tauma ndingĩenda atĩrĩrĩ ona ndingĩenda ũhikie niĩ taruta tũcitũ thakame tũhaha yaku nĩ yaku turuta tũcitũ tũhaha I'm your son ona ndambiria gwĩciria I'm your son and I'm your son no wagĩrĩire no woka kũni respect ũka na kĩrathimo kĩrathimo nĩ gũkũhe no menya atĩ dadi no woka atĩ kanyũmba ta gaka nĩ wona nĩ tarĩu ici kega ũngĩgĩa thĩna rĩ no wende ngũteithie ũyũ mwana nĩ no wende mũici. ngũteithie Rora tu maitho no wende rora ngũteithie tu rĩu maitho ũrarega kũnjigua nĩkĩ weũ niĩ why don't you ũyũ ataka dadi kwĩna kĩndũ gũkuĩire how do you know ũcoke ũitĩre Coka na kĩo. ũcoke ũitĩre How nyũmba do you know? yakwa mata niĩ ngwendaga kũrora kuo mũthenya o Ndũngĩitĩra nyũmba yakwa njigue saliva. wega ona Reke ici nĩ wandahu atĩrĩrĩ tũtuĩkanie cira mũtumia we wĩ mũrata reke ndue wĩ mũrata mũrenda atĩa rĩu ndagĩka ya mũico ni ndĩrenda kĩrathimo kĩa dadi na igai rĩakwa igai hau aca no wĩ Watige mĩtĩ ĩtatũ ya gwaka. Not domestic. Wona atakiri ũndũ ũroka kĩrĩa. Amba ũtige ũhoro wa rigo ngira ũtige ũhoro wa rigarĩtĩ kana ũtige ũhoro wa kĩ ta atĩ thakame nĩ yaku. Iyo ndĩrakana. No mũndũ angĩũka atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩngwenda ĩĩ. Nĩ atinie thakame nĩtige gũkũ atinie thakame ĩyo ĩitĩke gũkũ ĩtigwo gũkũ. Nĩtũgĩthiĩ DNA. Sema kweli. We, rĩu reke tũtige kwaria ũhoro wa magai. Nĩ ndagĩkũrehera mũrũguo aikare gũkũ. Niĩ kaĩ ndĩrauma gũkũ. Kũmũragĩra gũkũ tano. Ũyũ nĩ 18. Mũndũ arĩ gũkĩria mĩaka 18. Ũyũ nĩ mũndũrũme. Nĩ ũhikanĩtie? Ona korwo ndũmũthomithĩtie rĩ. Don't teach me. Take me to court. Don't teach me. Ĩĩ. Tũgĩũka gũkũ rĩ, twĩkĩte research. Andũ nĩ makandũ nĩ maragũrũka. Kũnyingĩra nyũmba ndathiĩ. Geria kũingĩra kũu. Tokĩra. Nĩkĩ gĩkĩ na gũgĩkĩ? Harĩ, harĩ ndawa nĩ nini. Ngoja kidogo. Ona ni ndoka, ndauga ona ndĩ mũtumia wake. Mami, dawa ni kidogo. Ndũkinyingĩra riko ngagacai tũnyue. Ndirehagĩrwo thĩna. Kwĩna gacai na cukari. Kũringĩra mũtwe kũu ta nyoka. Mami, mami, ũgatũire kanyua cai nyũmba itũ. Mũkanyue, mũgũkĩte nĩ ndareka makanyue, thiĩ mũnyue, thiĩ mũnyue cai. Atarĩ matũraga mategaga na nyina ũyũ. Cibo Kavuro. Ũrĩa ũkua. Mere gũkũ kwĩna akora. Ndĩna rĩrĩ. Mere kwĩna akora. Ndĩna mĩkora ĩrĩ yaingĩra gwakwa nyũmba. Mwere oke. Oka Cibũ. Oka Cibũ wone andũ arũme arĩa mateire ciana ciao. Magĩte ciana ciao. Magĩte ciana ciao. Oka oka. Nĩ kairĩtu ĩ karĩ kanini. Oka oka. Na gatiarĩ na handabu. Ũrĩa nawe ũtarĩ mũthuri wathiaga kũrĩ kairĩtu kanini wathiaga mũgima wathiaga gwĩka atĩa? Goka na kĩmũndũ gũkũ kahĩria atĩ nĩ mũrũ wakwa. Kunja. Na ũke na kiti ya DNA akorwo wĩ Cibũ. Mũtumia ta reke ngwĩre. Kũingĩra nyũmba tondũ aitũ magĩthire rũraya rĩ. Atĩ rĩu maraitĩra nyũmba yakwa caraiba. Oka. Oka, nĩ ũguo, nĩ sawa. Ikara hau. Ngoja. Mami mena kasi. Ngoja. Oka, oka. Andũ marĩtwo nĩ thĩna ta Eterera hau. Marĩtwo nĩ thĩna ta caitani aya. Aca, gũtirĩ mũndũ ũrĩtwo nĩ thĩna haha nĩ mĩkora. Ko ũtarona nginya mũgĩri. Aya nĩ andũ marĩtwo nĩ thĩna. Ko ũtarona Ĩno nĩ mĩkora ĩrĩa ĩkahũna, ĩkanora. Rĩu ũko mĩkora ĩhũnaga we. Mũkuona. Macio maguta nĩmo mũgũcoka kũthiĩ no nĩ ma kamĩtĩ. Ndakwĩra twakwĩra atĩrĩrĩ. Korwo nĩ ũramenya ũrĩa ũraria rĩ. Ndiramenya. Ũngĩtwĩra pole. Ĩĩ. Atĩ child support. Child support ya mũndũ wĩna magego Thikĩrĩria nĩ mũtumia nĩ mũtumia wa nakũyũ. Atumia thikũ ici gũciara mwana nĩ wĩrere mwana. Amba ũtige. Waigua. Ũyũ rĩ inyuĩ mũtiroka we nĩ ũrerete mwana nĩkĩ mũrenda? Mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbeũ. Ĩĩ 42 42 TV. Ndĩna kĩrathimo nĩ igai o ũguo tu. Gũtirĩ kĩndũ ũrona gũkũ. Gũkũheaga ũrĩa ndacokia. Nginya tĩri mũratiga mwakinyangithia maratũ marĩa manyu haha njite nginya rũkũngũ. Gũkũ nginya rũkũngũ mũtirakua. Rũkũngũ tu rwa iratũ ndarũitithia harĩa. Rĩu rĩ nĩ wĩiru wake ũra. Gũkuma ũguo. Tũtingĩetha itho na mũthuri waku tũgetha indo tũgetha indo tũgetha indo tũgetha indo. Second thought. Second thought nĩ kuga atĩa mũtumia wake arĩ? We warĩ second thought. Tiga ũtinda ũgĩtĩa. Rĩu we arĩ ũraria kĩndũ hatarĩ. Mwoka kwaũ. Mwoka kwaũ. Atĩrĩrĩ. Ndakwĩra kũhiana atĩa? Mũthuri. Kwana Cibũ. Tũgeithia akora gũkũ. Ndakwĩra kũhiana atĩa? Kawoko ũrĩ waiki. Nĩkĩ nĩ mĩkora ĩrĩkũ ũraria ũhoro wayo? Arĩ kũ? Ikara haha bwana Cibũ. Atĩrĩ wandahu. Rĩu mũithi ndikwĩraga we ithe rĩu nĩkĩ we nĩ mĩkora ĩrĩkũ ũrauga? Aya nĩkĩ? We ũyũ mũtumia wake ti mũũgĩ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ nithuĩ twagĩrĩirwo kwamba nĩ kwaria na ũyũ tondũ twĩ gwitũ nĩkuo. Ndĩ mũtumia wa ũyũ. Nĩguo ĩ nĩguo mĩkora nĩ ĩrĩkũ? Ta njĩra andũ aya nĩ moĩ. Reke tũkwĩre ũkora witũ. Ti moĩ. Niĩ rĩ njĩtagwo Kagũre. Ndĩ kairĩtu kanini rĩ. Akĩrega kũgũrwo na etagwo Kagũre. Reke njigue. Nĩguo ndĩ kairĩtu kanini rĩ ũyũ arĩ o mũkũrũ kũngĩra we na kĩrĩa tondũ ũrakĩona. Warĩ mwana nĩ tiga nĩ rĩrĩ. No ndarĩ mũnini tondũ nĩ akuire ihu. Mũtikĩreke ngĩigue nĩ atĩa. Arĩ mũnini wa nakũ. Kaĩ wanjĩra njĩke atĩa wandũ ũthi ndwahũrĩra thimũ. Yes. Rĩu rĩ niĩ ndagĩa nda rĩ no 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 ambire akiura tũtimenyaga. Nĩ kairĩtu karĩ kabutabutĩki. Ndũkĩgĩa nda. Ĩĩ. Ihu ngĩgĩa ihu. Akĩoya kĩmwana gĩkĩ. Ĩĩ rĩu rĩ niĩ ngĩgĩa kana na ngĩrerwo nĩ aciari akwa. Ndarerwo nĩ aciari akwa rĩ na nĩ tũtũire na mwanake ũyũ nĩ mũthomithĩtie biũ. Ũyũ nĩ mwanake wakwa. Nĩ mũrũwe. Ũrĩa ndatwagĩire ũrĩa ndagĩire na wandahu. Nderwo nĩ niĩ no ndiĩ niĩ ndiugĩte. Ũyũ rĩ ũyũ nĩwe ithe wake. Ona mũngĩenda DNA. Now tatabetige tondũ rĩ hĩndĩ ũkũhũraga thimũ ndaigua gathauti karauga DNA rĩ. Nĩngũmwĩra nĩ kugaga atĩrĩrĩ DNA rĩ ĩtirĩte gũthimwo thakame ta rĩu we wĩ mwena wa thirikari ona korwo nĩ DNA tũreka rĩ mimi sina pro rĩu rĩ mwanake rĩ nĩarakikinyire kwenda kũhikania aranjĩra atĩrĩrĩ anjĩra rĩu rĩ no nyende ona ngĩhikania rĩ baba akorwo handũ harĩkũ na tondũ nĩ mwana wa nĩ mwana ota mwana ta ũrĩa ũngĩ rĩ ona thirikari rĩ nĩruga mwana wa mũndũ nĩ wa mũndũ. Yes, rĩu nĩ tũrarega. Rĩu twoka. Rĩu mwanake rĩ ona angĩkĩona igai rĩa ithe rĩ. Ngoja ngoja reke wana. Ĩndi ũgĩũkire. Rĩu tabia rĩu njĩtagwo Kagũre. Nĩarenda kũhikania. In fact ona ũthoni ũgoka mweri 12. Rĩu oka kwĩra ithe. Oka kwĩra ithe. Ũhoro wa kũhikana. Mũtũrehere indo. Hatirĩ na thĩna. Mũtiragĩtwĩra. We nĩ thoguo nĩ mũgũrũku. Niĩ ona ndiũĩ hau hanjara nyarĩ gai rĩ. Ndoigua ngĩkwĩra nĩ maingĩra nyũmba. Rĩu rĩ ndiũĩ kana gũkũ. Koguo harĩ na ũhoro wa igai. Rĩu rĩ no igua rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũthoni nĩ arenda gũka nĩgetha akĩgũrĩrwo akĩone mwanake wake akĩgũra. No ndarenda gũtuĩka attached na mwanake. Nĩ agoka, nĩ ugĩte nĩ agoka. Ta thiĩ mwethe arũme na kũu magatuĩka maithe mao. Tambe tige njũrie kĩũria. Reke nyambe njũrie kĩũria. Reke njũrie kĩũria. Ũria. Atĩrĩrĩ, ũyũ ithe wa mwanake ũyũ tondũ nĩguo wanjĩra rĩ. We nĩ aroĩ nĩ arĩ mwanake. Ndamenya ũmũthĩ. Ũyũ ndoĩ. Nĩ amenyire. Amenyire rĩ. Kethikĩrĩria gwathiĩ. Ahira ihu rĩ. Ona harĩa athuri matũmirwo kũrĩ we. Matũmwo kũrĩ we rĩ. We ndacokire no kũrorire. Akĩoya transfer arĩ mwarimũ. Akĩoya transfer tũkĩthiĩ kĩ. Rĩu rĩrĩa ndorĩrĩria rĩ ndĩrakĩndogwa. Ona mũtumia itũra rĩao rĩ we wandehe kũndũ kũrĩkũ. Mwanake one. Wagĩrĩirwo kũnyita mbĩngi mbere ya andũ. Atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ĩ. Teheria mamĩkebe ĩno ya maguta na gũkũ barabara. Ĩthiĩ kũrĩa ĩrathiĩ. Atĩrĩrĩ, cira ũciragwo na kĩhoto. Na ũciragwo na ũrĩa ũngĩ. Na thirikari. Na ũtũrĩte ũmbĩte cibũ nĩ tũkũĩ ũtũrĩte ũthiĩte kũrĩa atumia a macingũ gũkũ. Macingũ. We wakwa nĩ ũkĩmũĩ rĩ, reke agĩtarĩrie. Tarĩria. Ũkona na gũkũ nĩ okaga. Atĩrĩrĩ. Tarĩria. Nĩkĩ gĩkĩ we nawe. Ngothi njirũ. Atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ mwahũrĩra thimũ rĩ. Mũkwendaga cira nĩkĩ mũtarakĩenda gũthikĩrĩrio tua cira tondũ nĩ ithe wa mũirĩtu ũyũ ndamwona rĩngĩ ũikara gũkũ thikĩrĩriai na ndona ngathĩna tarĩ inyuĩ mũrĩ na thĩna haiya igua ũyũ kũringana na ũrĩa mũraria ũkũnjĩtaga njĩke atĩa we Wandau ngwendaga ũke atĩrĩrĩ nĩ kuoka mĩkora ĩ nyũmba mũtumia ũigana ũũ thikĩrĩria wĩna magũrũ matungu we wĩna magũrũ matungu nĩ arũme wagĩte thikĩrĩria mwanake ũyũ akorwo nĩ waku ũyũ tondũ nĩ ma ndirauga nĩ waku no hekwo DNA ĩyo gĩthimi kuonekana nĩ waku ũmenye arĩ na chief right reke arĩkie wewe wewe mwana ona waruma mami rĩngĩ we abana we ũgwĩka atĩa we ũgwĩka atĩa ũkwanjĩra kaburi yaku haha nĩguo ndakwĩra we mũrume rĩngĩ njĩtĩkie we we kwĩna sheria we Wandau sheria nĩ ĩthiĩ na mbere no sheria nĩ ũrahe kĩrathimo na ndikuona ta nyina na no njuge ndigũkĩenda no respect my mom trespass uga ndũgũkĩenda ndikũmũhe gĩtĩo ndĩro njuge ndigũkĩenda kuma ndaciarirwo ndĩrenda rĩa kĩndũ gwaku mami kwĩna brother ya mami kwĩna brother lakini ukitusi mama yangu tena nitakugonga wewe utanigonga chini unangojea kunyeshe Sibu arĩ haha sibu arĩ haha thikĩrĩriai na nĩguo ngwĩka na kĩraũ nĩ kĩaruta wĩra gũtirĩ mwana ona inyuĩ ona ũngĩũkĩra na mũthigari haha aya mangĩrĩ nja rĩu no mũthiĩ nĩngũtemenga mĩkanyanga inje thikĩrĩriai nitakutemenga nitakutemenga kama ni kijana yangu kanyanga inje nĩgũtuaga andũ o ũguo natiza kuwa kijana yangu kama nikwambie Thomeire watho nĩ ũkũmenya watho nĩ ta kĩrĩa nĩ ta mũcumeno nĩ ta mbega nyuma tikĩte rũ ngũgũcunia mũgũnda ũyũ wothe nĩguo ngĩkĩte mũkũnjĩtagĩra kĩ inyuĩ inyuĩ rĩ rĩu korwo nĩ ũrenda wega rĩ kama wataka vizuri mzee oe we nyamaza wewe reke njũrage andũ a tambũri wĩ ithanwa atĩ ndũ Njuge ndĩmaringĩte mĩtwe tu. Wĩ mĩario ĩraria nawe gũtũma Mĩario ĩrĩkũ? We nĩ ũkwĩyona. Nĩkĩ mũti njohwo andũ ĩ. Ona ningĩ kĩoha. Ũmenye njĩkĩte watho. Nĩ wani threaten na nĩ wani threaten. Threaten threaten nĩ kuga atĩa? Ĩrĩa gwakwo threaten ĩyo. Wewe. Karĩwe wathaga mũrũme gwakwa. Karĩwe wathaga mũrũme guo. Ũyũ nĩ niĩ njugaga ũrĩa gwĩka. Tondũ nĩ niĩ ndũrĩte nake mĩaka ĩyo yothe. Yes. Wadahu. Mũtigũkũnjathĩra mũciĩ. Atĩrĩrĩ wadahu. Gĩkĩ kĩndũ kĩrĩa kĩra. Ndenda atĩrĩrĩ gathuri gaka karĩkia ndeto icio tuma nacio. Naigua. Gathuri gaka. Ndĩgathuri ndĩrecigo. Ũkũmwĩtaga waki. Atĩrĩrĩ. Nĩ akiuge. Inyuĩ. Uga. Uga. Rĩkia. Thikĩrĩria. Na nĩ inyuĩ ndĩrateithio na inyuĩ. Tondũ mĩario ĩraria. Ũyũ ũthire. Ĩyo mĩario ĩraria ti mĩega no ĩtũme mũingĩre thĩna-inĩ. Watho ũrĩ ho. Ndũbatiĩ gũthreaten mũndũ na ndeto ta ĩyo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Koguo ndũgacoke ũguo rĩngĩ. We. Wadahu. No threat no ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ arie. Ta mũthuri ũtararĩkia kwaria. Wadahu. Wanjĩra nĩ mĩkora. Obvious. Okay? Kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria cira ũcio rĩ, wa mbere ti mĩkora. No ũndũ ũrĩa mũrabatara gwĩka to kũrĩ mawatho ma bũrũri. Yes. Na mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Yes. Okay? Nĩ akorwo agũkĩte ũhoro wa kũmũrathima nĩ ũhiki, that is okay. Yes. No akorwo nĩ ũhoro wa inheritance, ũhoro wa no nginya gwĩtwo athuri mauge maũndũ ũguo Nĩ waria ndũkĩmere mauge ũguo nĩ mbara. No ti harĩa andũ mauma makaoka ta ihuruta o kĩhuruta kĩrĩa gĩtonyaga ũcũrũ-inĩ ka. Nawe nyina wa mwanake ũyũ rĩ. Ona ũrĩa ũrĩ watho-inĩ rĩ, thikĩrĩria. Ona ũrĩa watho-inĩ rĩ, we atĩrĩrĩ, aya matitita maranyita. Mareciria atĩrĩrĩ, nĩ athuri moyona hau ũguo moke mauge kũrĩ mũgũnda kana gũtarĩ. Thirikari ĩyo gũkũ kwĩna mũgũnda wa Waigwa waku. Ndagĩthiĩ amenyete ũguo. Kwĩna mũgũnda wa Waigwa. Ciuga wega mũtũmĩre ciugo. Kora mĩgũnda gũkũ nĩ kũgaywo ĩragaywo ĩgaĩrwo wa Waigwa. Wanjĩra rĩtwa Waigwa. Waigwa wa Wanda. Gwitũ gũtirĩ rĩtwa Waigwa. Angĩetirwo Karũmaindo, my dad. Atĩrĩrĩ, tondũ ndĩngĩamũkarumanducire na nĩ worire. Thikĩrĩria kĩrĩkia. You are my dad, she's my mom. Na gũtirĩ andũ tũkũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arakomete thibitarĩ rĩ. Nĩũkire kũndora? Thikĩrĩria. Mia ĩno. Gĩkĩ mwana kĩhũthagĩra bangi. Gĩkĩ mwana kĩhũthagĩra bangi. Thirikari na nĩ yanjĩtĩkĩririe. Agĩtinio karũcuĩrĩ kamwe. Nĩkĩo ndakorire njuĩrĩ ciakwa irĩ nini. Karũcuĩrĩ kamwe. Irigo. Na ngĩtwara. That is kwanza rĩu admit. Koguo nĩ kũĩkaine. Nĩ kũĩkaine. Kwĩna marũa. Wĩtoro gwake. Thikĩrĩria Wadahu. Akorwo marũa marĩ ho, akorwo nĩguo kũrĩ marũa marĩ. We watinirio njuĩrĩ toro. Ndiĩ gwĩka mũndũ atetĩkĩrĩte ona no ngwĩre njuĩrĩ ũcokie. Ona icio nĩ atĩrĩrĩ, hata tukaenda rĩu ithuĩ nĩ twathiĩ. Kwanza matinirie njuĩrĩ ĩrĩkũ? Hatirĩ. Rĩu ũmenye daddy, wikare ũkĩmenyaga I'll be serving you very soon. No na watoo nyina Waigwa. Ũgĩthiĩ nawe rĩ. Nĩ mũkĩrĩaga Tiga igwa na gwetagĩrĩra Mwĩna mbia cia igwa? mwana akũre atuĩke mũthuri atĩ nĩ ũramũrehe gwĩka atĩa? Imagine. Korwo nĩ akinyĩtie mĩaka 80. Mathiĩ ũgethe arũme angĩ na Korwo kũu nĩ na mwana mũrũguo. child labor. Ati child labor ĩtagwo child kĩ? Child abuse. Child abuse ĩtagwo Nĩ kĩ? ũgethe arũme angĩ na kũu na mũrũguo. Child support. Niĩ Child support. ndiamũbatiĩ, ona ndimũbatiĩ ona ũmũthĩ. Okay. Me I'm settled. Child support. Korwo nĩ ũrenda rĩ. Okay, gĩkĩ yo rĩu rĩu tũrĩ nĩ cira. Wanĩkie maraka gũkũ. Thenge ciĩruru haha. No mũthenya wa okay okay mũke. Tũthiĩ tũgethambe. Nĩgetha tũtone. Tũthiĩ tũgethambe. Twĩthambaga nawe. I'll be serving you. Okay. Rĩu hatirĩ thĩna. Gũkũ nĩkuo gũcambana. Tiga kũnjĩka thoni gatagatĩ twĩthambaga nawe ngwendaga You are tũmeke going to serve in Kamiti maximum. Mũndũ. Ani ũratũma nĩ mũthuri wakwa rĩrĩa akũrire. Andũ ahiki magũrũkaga. Mũke obici mũthenya ũcio. Kwĩrire what is afterthought. Ahiki ka me ngoma. Aya nĩ ũguo. Rĩu we warĩ cigo itarĩ ho tondũ niĩ ndĩ mũũ. Nĩ ndarigirie na kĩrĩa. Kĩana ngui itũ kwenda ĩno. Koma.